Kuringana na minista wa urimi Mwangi Kĩũnjũri, thabari ya kugura bataraitha yambĩrĩirio mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, kuria mandĩkĩire ministry ya kĩgĩna makiuga matirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana, kuria rũhonge rwa kĩgĩna rwathanire rũhonge rwa ũrĩmi rwambe rũhũthĩre ciringi birioni 4.3 iria mathukĩirwo ũndũ ũrĩa ũtangĩahotekekire, kuna kwarĩ na mbĩgĩga nene ya mathirĩ marĩa matarĩ marĩhe marĩa makũrĩire maitho kĩgĩna gĩkĩ. Subsequently, 2.15 billion was paid to those agencies and farms, and the remaining 2.15 billion was used to procure fertilizer from agricultural farms. In short, we are staring at a very big problem if you have not so far started the process of procuring. Mweri-inĩ wa kanana minista Kĩũnjũri nĩandĩkĩire ndundu ya maminista akĩenda nyongerera ya ciringi birioni 3.6 ũndũ ũrĩa wahĩtũkirio mweri-inĩ wa 11, no mũtaratara ũyũ ũgĩkĩrĩrwo igeca rĩrĩa mũnene wa watho aũrũgamirie kumana na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ungumania harĩ ũgũri wa bataraitha hau kabere. The ministry sought advice from the Attorney General on whether we could use the existing contracts with ETG, but we advised not to use the contracts on December 18, 2018. Are we not looking at a future where you are going to be forced to import more maize into the country as a result of this? Since we are going to plant maize without fertilizer, we are going to have low yield. At the end of the day, we are going to see Mexico maize coming in and is going to turn into a scam again in future. Amuihinda rĩa mahanda nĩ wario rĩrĩ, ambunge aya menda kũmenya gĩtũmi kĩnene gĩa thĩna ũyũ, kũrĩa minista Kĩũnjũri rĩu worotereirie mũrunawe wa kĩgĩna Henry Rotich, akiuga nowe ũrĩ na ũhoti wa kũhiũhia mũtaratara ũyũ, amu kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩtirĩ kĩrakinya moko-inĩ. The ministry could not proceed because the required funds have not yet been provided for by the National Treasury. The confusion is very, very clear, and I saw it coming. There is a very small window now left. If we have money, we still have a window because we can be able to load the fertilizer in the next 45 days. Thutha wa ndeto wĩgiĩ bataraitha gũkorwo ĩkĩnenganĩrĩrio kuma rũhonge rũmwe nginyagia rũrĩa rũngĩ, rĩu minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri augĩte atĩ kĩhoti gĩothe gĩtigĩirwo ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrĩ na mũgambo wa mũico kana hihi mũrĩmi nĩakwamũkĩra bataraitha kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.